Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 aruti wĩra aya a kĩrabu kĩa Impala gũkũ Nairobi maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara yao ona thengia wa gũkorwo marutĩte wĩra. Macakaĩte ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ gũkorwo ũtegũthikĩrĩria makaya mao na thengia noguo gũtirĩ ndũmĩrĩri ona kana mwerekera o wothe makoretwo makĩheo. Tunakuja kazi, wafanyakazi wengine tumefungiwa nyumba, wengine kuna watoto wa shule hawajaenda shule watoto wetu hivyo, landlords wametuweka nje, wengine kufika kazini hata unaona wanakuja kwa miguu polepole ndio wanaingia. Members wengine huku kumefungwa, hakuna mahali pa kuenda, maji unaishiwa, stima imekatwa. Aruti wĩra aya arĩa nĩ makĩria ma 70 maugĩte matikoretwo makĩhota gũkinyĩra ũrũgamĩrĩri na kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũnene ona ũmwe ũkoretwo agĩkinyia wabici-inĩ. Nashangaa wakubwa wetu wameenda wapi? Wakubwa wetu wametutoroka, hata wajai kukuja tu kutuambia kitu moja hapa ati vile inaendelea. Wakuja tu atupe moyo kama ni siku 2-3 tujue kitu gani yenye inaendelea. Ona gũkĩrĩ ũguo mahoete makorwo makĩrĩhwo mĩcara ĩrĩa marutĩire wĩra nĩguo mahote kũhingia mabataro mao kuona marĩ na family imarorete igũrũ. Tunaishi kwa majirani. Chakula ni hiyo tunaomba kila siku, tumekopa kila mahali, imefika mwisho. Wale wanaweza sympathize this situation should intervene. Mageria maitũ makwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ nĩ ũringĩte ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.